na roho munenehagia Ngai na tunuanike na ngoro cianyu ire kuraya na Ngai. Isaya ndungata ya Jehova yerire Ngai cina roho munenehagia Ngai na tunua na ngoro cianyu ire kuraya na Ngai. Ngai ndahenekaga tondu ti mũrũ wa Adamu yoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe akamenya meciria ma ngoro cianyu. Ngai ena marakara manene nĩ ũndũ wa andũ arĩa amũre na nĩcio ndungata magarũrũkĩire mĩhianano makaruma roho mũtheru wa Ngai. Ngai ena marakara manene nĩ ũndũ wa andũ arĩa amũre magarũrũkĩire mĩhianano makaruma roho mũtheru wa Ngai. Ngai ndahenekaga tondu ti mũrũ wa Adamu yoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe akamenya meciria ma ngoro cianyu. Roho agũthaitha andũ othe akamera tiganai na mĩhianano mũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa wamombire na nĩ arĩmũheaga mbura na riũa. Agũthaitha andũ othe akamera tiganai na mĩhianano mũhoe Ngai ũrĩa wamombire na nĩ arĩmũheaga mbura na riũa. Ngai ndahenekaga tondu ti mũrũ wa Adamu yoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe akamenya meciria ma ngoro cianyu. Ta ũrĩa mbura yonanagia mbeũ iria hithe tĩri-inĩ nĩ andũ, noguo Roho akonania meciria marĩa mahithe ngoro cia andũ ciira-inĩ. Ta ũrĩa mbura yonanagia mbeũ iria hithe tĩri-inĩ nĩ andũ, noguo Roho akonania meciria marĩa mahithe ngoro cia andũ ciira-inĩ. Ngai ndahenekaga tondu ti mũrũ wa Adamu yoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe akamenya meciria ma ngoro cianyu. Menyai Ngai ndahenekaga tondu ti mũrũ wa Adamu oĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe akamenya meciria ma ngoro